Mieri ĩrĩ thutha wa maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCPE kũrekererio, Minista wa Gĩthomo George Magoha anyitanĩire na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kũrekereria ũrĩa arutwo moetwo kũingĩra kĩrathi gĩa Form 1. Nĩ woyani Magoha augĩte ũkinyanĩirio na ũigananu, kĩhoto na waragania nĩguo gũtigĩrĩra oro mũrutwo nĩ aheo mweke cukuru ũrĩa ũmwagĩrĩire kũringana na ũrĩa acagũrĩte cukuru o hamwe na ũrĩa ekire kĩgeranio gĩake. Of the 1,179,192 candidates that sat KCPE examinations, 1,171,625 have been placed in secondary schools. Magoha akĩnyitĩrĩra atĩ thirikari no ĩkĩrĩire mũbango wa gũtigĩrĩra arutwo othe arĩa maraikarire KCPE nĩ mathiĩ na mbere na gĩthomo kĩao gĩa sekondarĩ. We will continue working with the Ministry of Interior and Coordination of National Government to facilitate the enrollment of every child in secondary school to actualize the 100% transition. Right from the first day of reporting, our ministry officials will be required to file accurate daily returns. Nĩguo gũtigĩrĩra maũndũ mothe nĩ mathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire, thirikari nĩ ĩrekereirie mbeca kũrĩ macukuru kũrĩa oro mũrutwo ũraingĩra Form 1 agaĩrwo ciringi 22,000, Magoha akĩruta mũkana kũrĩ arũgamĩrĩri a macukuru kũigĩrĩra aciari marĩhi makĩria. Let us utilize the fee guidelines in terms of the way they have been placed, and I want to be very firm and clear that when I talk about fees, I am talking about fees. Any other illegal charge is illegal. Commission ya kwandĩka arutani TSC ĩkĩranĩra kwandĩka arutani makĩria nĩguo gũtigĩrĩra kũrĩ na arutani aiganu macukuru-inĩ ya gũtungatĩra arutwo othe. National Treasury has allocated TSC 2.5 billion for the recruitment of 5,000 teachers to ease the teachers' load in handling the increased enrollment. I wish to ask qualified and unemployed and registered teachers to look out for advertisements. Arutwo 36,000 mahetwo mĩeke macukuru-inĩ ma National, arutwo 1,800 makaheo macukuru-inĩ ma gĩthomo kĩa mwanya, arutwo 200,000 nao magetwo macukuru-inĩ ma extra county, nao arutwo 718,500 magetwo macukuru-inĩ ma county, nao acio angĩ 718,500 magetwo macukuru-inĩ ma sub county. Mũrutwo no amenye cukuru ũrĩa etĩtwo na njĩra ya gũtũma ndũmĩrĩri nguhĩ ĩrĩ na index yake kũrĩ namba 2223 kana kũgerera rũrenda rwa Ministry ya Gĩthomo nĩruo www.go.ke, arũmĩrĩre makinya kũrĩa angĩhota gũcabithia marũa maya nĩguo amatware cukuru ũrĩa arathomagĩra mekĩrwo mũhũri. Kumanagia na rĩu mũbira ũrĩ moko-inĩ ma aciari arĩa marĩ na ihinda rĩa mweri ũmwe na nuthu kũharĩrĩria ciana ciao kũingĩra kĩrathi gĩa Form 1 mweri-inĩ wa kanana. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.